On more na driving school. It is tertiary driving school. Adjacent to Adolfi guide the Nori. Dakuria na gusokera ringi ndie ndikaria thina uria ndite hindingi. Twarega. Either giada gutiri undu ruitangika. Onoko ni kunjiga kama njiguo ndo ndikaria thina. Is it? Kama njiguo. Tohanana. No tohanana. Ai. No hakigwa. Tugithie tukiria thina kanyumba karia ndathamira ka phase 3 gakirema kurihika na ngari ino ni ndarimo kumiriha ngithie ngicokeria mwene ngari tondu twina gitio muno nake ngiuga handu hathiri uthie muno ri reke ni ngucokeria ngari etagwo ithe wa Shiro na nginya muthi ni tuheanite gitio kiu niwe ndekiri atia I was enrolled to be a matatu driver. Wow. MNK Mweki Kayore Edjiro MNK Mweki Njiro Kayore ngiandikwo Nissan ya mbere ni muthuri wetagwo Deru Pastor Deru Mweki niwe wanyandikire wira wa ndereba akihe ikanga retagwo Joel umuthi etagwo Pastor Joel no twathira ketirifo ya mbere ndia chokire kwa muona ringi ona tuchiringi tule twathukumite alisonga agire kore hareni tumelera tuo ndonithio kiremba gya papo tono batuko-ine machio kiraga gya papo ndetigire bachia marangi hau ona umuthi uyu ndikiraga kya white horeire tagojeri wa Mweki mwesibiwa ne ona kero araruga bagite kya Mweki riu ri ucio ni iyo ne encounter ya MNK MNK gukirehe thina ni tondu twaga ikanga ngari ni yathuka ngithie kosako-ine etagwo Mwirokaki sako Mwirokaki ni tunicani tumaga Mweki tugathie Ruisabu tugoka hau ndakwira reke cabe wira reke cabe wira mwana wa single mother tondu ni ndienda kuria thina ngituika ndereba wa Nissan muthenya umwe Ngai akinjukira yuhikanirie riu ni hindi ndiroka tondu handirio mwanake nigetha njuke kuhikania ri ndagia riu na encounter ya kugia na gaskando kanitha-ini gwitu kuria ndathomaga ndi muyuthi Akorino Holy Christian Church Kayole Soweto under the presiding Archbishop etagwo Paul Njuguna ngigia ka girlfriend kanyendete muno riu ni ugire girlfriend ya kanitha ai ni ndakwirire maundu maya ndambire ndikiri ni oro wa kwendwa na kwendana ndiguthinio ni thira na thinio ni wendo uthinio ni bia no thinio ni wendo. My first girlfriend was at a pre-unit itane menya wega Ngai ndomereria ndo kweli no ne okete akanitha haskando ndona ta gututeithia tukigia kaskando ho mwiri twakinyenda muno na ni ngeigwa ndi uncomfortable turu ni ndiendete ru mundu uranyenda ru muno ndi gukirigwa mundu akaina ndukiri mamiri wakinjuria ndiko ndinau ndiroka thaa cigana ni no mami ndacokagiria riria ndari kihi ni ndaruire ndiyathaga ndiga kwa mundu aranjuria wiku niki roka thaa cigana niki wakwa nonga ngukihanyuka ngiuka gwakwa ona ndoka thinacara cia rucini githiti gwakwa ndoka I felt that uncomfortable. She is a too monitoring spirit. She's too monitoring spirit. Kamwikarania tigo ikarania kuo no riu ri ni imagine ukihunjia kaire tukotore kanyendete pio na kari kia rutawe reke ngona gogo ngari kana monyendi etagwo Meririna ukihika ndahunjagia ni undu wa wendo uria kanyendete naguo ri karoraga andu aria marakena ni kihunjio kiu kamarakarira Stacy Strebule tware kia hembanda kameta mucemanio hala umenye karanja ni boyfriend yako gekeno kiwe na kio smiling when preaching my boyfriend is preaching geriguo wapia gokaria ire tututahikanĩtie ndakũracĩria haya ngĩmenya nĩ ũndũ itegwĩka
baba ndekunegenera bukuru na ni negenere buka wakwa nituohorane we kaundu kau nä gatåtindäkire må no tondå nä gathire cira nginya kwä our bishop Ngai yes netäkätie nä å mbanä te kanitha aca ti kåmbana kåmbana nä ndahikania må ndå tahikanä ndombanaga it is setting the pillars of marital status setting the pillars cia kwä nyitithå hau nä ho bishop anjä ria atä rä rä we cannot handle such a case next time. Yes. Kindly Ibrahim Muhika Ibrahim Muhikania so niä ndaumire hau na tondu baba manjarĩirie ndĩmwĩtaga baba nĩ mũndũ mamienderia na gĩtĩo kĩa rĩrĩ mũndũ wothe wĩrika rĩa baba witũ ndĩmwĩtaga baba so baba Archbishop Paul mena mũthuri twĩtaga ithe wa Berithi ithe wa Mwaũra ũrĩa wahikia my sister makĩnjĩra rĩu tutikwenda cira ta ũyũ rĩngĩ kanitha-inĩ thiĩ ũhikanie ĩkohiki so ona ngĩsettle kũrĩa ndĩrasettle mwĩki-rĩ ndĩna preparedness ya kũhikania so hau nä horu ndakonire ka girlfriend yo guo pra 1 mo nä kå rä u mwacemania twacemania kanitha-inä nä maå mothe makwa nä kä gongona-inä twacemanirie ngä hunjia rä u nä må tiganire rä u iyo bairå nä tå hingire tå tinda hau rä aca må ndå tå taciarana irwo rä nä tå kå gia na rä u ningä tå gä tigana nä kä nä wega na mwacemanĩrio Kenya twacemanirie horo thiå kä å magä rä rio nä Ngai tå gacemania matuä reko nä å gakinya nä guo rä u rä ngĩthiĩ ngĩsettle mwĩki na ngĩambĩrĩria process ya kũhikania this is the year 2016 just the other day nĩguo ndĩrahikanirie koguo no tũthiĩte no Ngai mwega amina no Ngai mwega mwacemania rĩu gũkũ yuthi nĩ yuthi gũkũ kanitha bla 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 1 2 and that is it rĩu rĩ tũkĩruta wĩra ngĩandĩkwo wĩra rĩu kapirodi kau nĩ twagiana na ngari nĩkĩ tondũ ndauma Mwĩrokaki ndathire Eastern Bypass Eastern Bypass nĩguo ndarutire wĩra wakwa wa mũico tondũ nĩ ndekire kamini accident stage ĩtagwo ya 18 between Saika stage na ga stage ka 18 hau nĩ hakona na ka acceleration nĩ ndekire kamini accident hau na ngĩigua ngoro yakwa nĩ yarakara ngĩchoose gũtiga wĩra wa matatũ na then ndaiguaga atĩrĩrĩ wĩra wa matatũ nĩ ũratũma nduĩke mũndũ mũũru kũrumana gũcokeria andũ wakĩruma andũ akwa matatũ ningĩ matatũ nĩ ndĩkorwo na discipline matatũ gwĩta mũndũ ngui no ta kuga mathani agocwo matatũ gwĩta mũndũ ngui nĩ kĩongo kũhiũha nĩ ũgirwo nĩ thigari nĩ ũgirwo nĩ kanjũ nĩ ũgirwo nĩ mũthii nĩ ũgirwo nĩ mwene ngari ona atumia arĩa mahikĩte kũrĩ ndereba cia matatũ understanding andũ acio matatũ ndereba cia matatũ na makanga they need a lot of understanding tondũ kũu pressure ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ ngĩigua nĩ ndatiga wĩra ũcio nawe nĩ wetanaga rĩu ciugo icio rĩu icio ti ngeithi rĩu mũkũrĩ nĩ ũrarumana na kĩremba nĩ ngũkĩigĩrĩra haha ngĩũke tũkĩonane mũkũrĩ ndũ kaya kũrĩ marumanaga tingi matenderere yahora ndarĩ mũndũ mũru mũno niĩ Ngai anjenjirie ngĩchuza atĩrĩrĩ rĩu niĩ wĩra ũyũ wa matatũ nĩ nĩũtuĩkire nĩ nduĩkire too rough by the way no nokorwo ndĩ matatũ-inĩ thaa ici nĩ ingĩrĩ njera tondũ niĩ nditĩkĩtie mũndũ no ahũre nĩ mũragane Ngai kengire ĩkira tu twĩkirĩre niĩ nĩ numĩtwo nĩ ikanga rĩa matatũ ndĩ harĩa mbere rĩkanjũria nĩ kũ ndĩrathiĩ nyumĩte kanitha ngĩthiĩ mwĩki na hau nĩho Ngai anganirie mbara nyumĩte kanitha kayore ngĩthiĩ mwĩki ikanga rĩkanjũria ndĩrathiĩ kũ na tondũ nĩ rĩacinũranĩte niĩ nĩ ndarakaraga nĩ mũndũ gũcinũrana niĩ ngahana baba JJ ona arĩ na ngoma ya marakara niĩ ndarĩ nayo niĩ ndarakaragio nĩ mũndũ gũcinũra ũrĩa ũngĩ rĩu ndĩ haha mbere ngĩigua makanga magĩcinũrana na mũtumia warĩ hau ngĩhĩa ngĩrakara rĩu agĩũka akĩnjũria atĩrĩrĩ unashukia wapi hĩndĩ ĩyo ndĩmũhete 500 ndaramũhe 500 akĩnjũria atĩrĩrĩ unashukia wapi ngĩmũria kwani gari nafikaga mwisho wapi ndakwĩra mwanake ũcio ũrĩa njokeirie nderire ndereba nĩ hindo ukurugama the first time to be beaten mob justice I was beaten in Kayole to Shauri on the stage
Korone mobu. Ani. Tondu ndacoka kumenya mundu uyu wikanga ni andu aria makorwo mari school dropout na ni mwana wa muiritu. Koguo ni underage. Na kamangira ni mamui. We. Ni ndahurirwo kiremba gikiuma. Ni ndatigira bara hau. Yake mwiri ndwara yake roho riu. Ugitete ni ukumuhura na niramuhurire wega nie gukuhura bara ni ti no ta ihoya ria mwathani ta ihoya ria mwathani ugithi kwira urokihurwo mob takwira ndahurirwo mob justice na ndereba uria wahonokirie Ngai arokurathima kiremba gikiuma takwira ndakionire 200 meters away ndahurwo ni mob Kayole tucauria ni ta muici na nie Ngai tondu Ngai nianjaragiria na mugambo kino ta 3 days ngikatizi hau muci uguo ni undu mundu ni endaga kidogo because of honest na chill wenda gokagira kiria gia tunyu ni ndekete taekwondo ni njikite taekwondo koguo rimwe ni nyendaga 1 2 1 riu ngika practice ngigo mugambo anjira ati no tige bara no tige marakara riu hindi no ndaharwa ri kumbe ni kuwona ndawonagwo enio ni ngiakuire ingiakuire gikuo kia muici gathemba na ndiri muici no ni kurakara ka overreact ni ndakwira ndahurirwo ni andu na makoragwo stage haria tucauriane ndiendete kuharona na ngegera hau ngirwo atiriri ngira ndereba uyu atiriri we ni uria guguthiete ndukareke nguire haha tondu marenda nginya kuhingura murango tondu nie muno njikaraga mbere tondu akuraiha ndakwire nie ndimenyete gu struggle I don't ni ndagwikara kabande ite ciani cani cigire mbere ndona thina cokenya kihengari kabande hegoro let money give me rest ni ndikago kabande gitu gothe kiani cani nguo ndiri nda konoga sasa ni dia ndako zidaya muito no baba ni arute tawera wa miako nikuga tene muhuru we no ru ne mirogo era ndorire baba lae ana gutaburukia maguru ai taburukia maguru riu ni ndaikaraga mbere koguo ndaikaraga mbere ngihinga lock najua mimi ni mjanja mimi sijadaliu cha ushago mimi ni mbontau ngihinga lock ngira ndereba ndukaetikire andu aya manjuragi niwe wathire akindwara Kayole police station tunaikanga twina muiritu ndahura na andu maigana ona gathemba niyo akuhurite muiritu ni nguhurite muiritu nduri handavu ni ndikoragwo ni Ngai urandeithia ni Ngai uraguteithia no na keri nikiakaga mama ikangai-ini na ni mwana wa thukuru na haririe andu agima uru wasa mukurino gathemba na station moya atiriri tondu we you are an uptown lady a Kiambu road babe kuma Kayole 1 nigetha uthii Kayole junction borithi-ini ya Kayole ikoragwo on the right uthiaga ugakora ka junction ugaturn on the right ndereba makiruga muhakigia na commotion tondu hena atumia meguthia hena customer meguthiaga riu ni mararigwo twathi borithi-ri tugwika atia ndi hau roho mutheru akinjariria akiuga Ibrahimu ni wahurwo haria watwarwo gwika atia kemenya tini ngucira ithe toni nguhingite haha ngiaga thimu ndari nako ngigekira thogithi-ini ngigua uheaga maguru ma kwa ihenya ngateng'era ta thwariga Ibrahimu kawakigire kawaritire mwana witu mwanake kawaritire ohoro no thio gatito kote ciragia uheaga maguru makwa ihenya no ihenya rĩrĩa ndacomokire hau ndarugameire kwa mukuru choka anarayu oya get Spring Valley ihenya the worst mistake harigia kwirire ndauma guo ndateng'era ikanga riaugire shika mwizi shika mwizi na Kayole gutire mehia makirite kuiya
Kayore na icio uptowns gutire crime nene muno ta kuiya koguo werwo shikamuizi kiu ni kiurago so ni ndatengeraga ngera ngai ni uwe ni ndire muici ngai ene ni ndatengerire kuma Kayole Junction ginya Choka aya ni moe ni karugendo ka kilomita ithatu hau magoro guo ngitengera ngigera gwa kirima ku Spring Valley ku ndakura ndatengerire hau niho mugambo wa ngai wanjaririe ni ngukuhonokia uthie undungatire na utige mbara na ni kuma hindi iyo ndingirwa mundu ngundi niĩ no hũre mũndũ mbara eteithie mũndũ eteithie I can do that no ngai akĩnjĩra kumania na ũmũthĩ agĩkũgiria oha moko maku waturwo mũno rĩ hoyaga nĩ ndĩrĩkũrĩhagĩria na niĩ ndĩkĩo igwa ngĩtwo Akorino Kenya 1 mbara ciakwa ciothe nĩ cia kĩroho yes nĩ mũndũ anjogotha ndũgecirie nĩ tũkagũcokagĩria rĩera-inĩ rĩa kĩroho from that day ngai agĩkĩhonokia na ngai akĩhe another chance nĩgetha nguonie harĩa ngũka gũtungatĩra ngĩtiga wĩra ũyũ wa matatũ ngĩthiĩ ngĩandĩkwo nĩ kambuni ĩtagwo Superior githĩ ndiakwĩra ndagĩa mũciĩ 2016 that's where my story with the marriage life started ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra wa Superior kambuni ĩtagwo Superior Tours and Travel Limited ĩkoragwo na mũndũ wĩtagwo Njau makoragwo mari haha Chambers Road no tha ici makoragwo Mucatha akinyandika wira muthuri ucio anyandika o kawira kega o kawira karia ndurite ndiririirie gaguthiaga na Prado andu magoro makuiganira wega andu riu magoro ni megugita mburu ndarutiaga tande mwana ke ndakwira ndie kesa cia yuthi ndathiaga na Prado jiro tondu wi ndereba wake ni ru ndereba watu anoru uyu ri araruta wira na VIP na Parastato koguo kuria turaruta wira na Prado kenda kuona Mokorino na ndinambia guthera tha ici wina Prado ndina Prado nguhaithia tatu iretu na uri ngindari nyumba ari ndari aroka araingira araingira ndakwĩra andũ arĩa moya ndĩ mwanake kũhahithia Prado ngai ona tha ndĩratinda ngĩhoya ngai mwathani he tondũ tha ici karĩa ohete nĩ kanini he yakwa njai 150 andũ aya mamenya nĩ wanyabũrire ngai mimi napenda soft life tu mimi napenda soft life kabisa andũ acio matendete soft life sorry no soft life it is andũ arĩa mamenyerete injiri ndikĩru maũndũ marikĩru karĩu kwĩna andũ rĩu marona ndibatiĩ kwaria ũyũ ndĩraria please pole man Simon akata mokaga thaa 10 metere nĩ arika rĩanyu let me tell you ngĩũka ngĩrutwo ngĩandĩkwo wĩra Superior na hau nĩho ndekĩire ũhiki ndeka ũhiki rĩ ngũkwĩra rĩu harĩa ngũhonokera ndeka ũhiki rĩ wĩ Mũkũrinũ twarĩ mũhonoku nĩ kũrĩa Akũrinũ matagwo marĩa honoku by the way Gĩkũyũ nĩ ndini not culture it's a dini no torĩa kanitha wanyu mũkona rũthario na kĩĩ ũcio nĩ dini no rĩ kwĩna andũ members a kanitha wanyu matarĩ ahonoku gũtirĩ ũndũ matangĩka Gĩkũyũ nĩ dini so no nĩ kũrĩ Akũrinũ ahonoku no niĩ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũhonoku tondũ nona ndĩ na gabegũ harĩa gakũiya kĩrĩa haha ndandĩkwo kambuni-inĩ rĩ mũndekere mũno tondũ nĩ ndonirio kũiya maguta magari. I will not say the perpetrators are showing me that kindness of fuelitization.